Igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 40 kuuma rĩrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo MUSYOKA aingĩrire ũteti-inĩ na mĩaka 20 kuuma rĩrĩa ambĩrĩirie kũiguithania ang'ethanĩri bũrũri-inĩ wa Sudan, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩire kũmbwo gwa bũrũri wa South Sudan, nĩrĩo atongoria a mũng'ethanĩro marahũthĩrire kwamũkĩria ũregani wao na thirikari ya Kenya KWANZA ũndũ ũmwe na mũtongoria wayo President William RUTO. Kalonzo na ARUNA maugĩte thirikari ĩkoretwo ĩkĩagarara na kũhotomia ihoto cia mũingĩ hatarĩ kĩharĩro makĩria arĩa maronekana kũregana na tabarĩra na mĩtaratara yayo. 4 young men could be tracked just a few days ago and taken into custody by the security services because of the BBC Africa Eye documentary Blood Parliament clearly demonstrates increased authoritarianism in this country against anyone deemed to have a different view regardless of age. Maugĩte hakuhĩ mwaka ũmwe kuuma rĩrĩa mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa GENZ matabanirie mĩrũrũngano ya kũregana na watho wa kĩgĩna wa mwaka mũhĩtũku, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩire ikuũ cia andũ 69 na makiri magĩtigwo na nguraro, bamĩrĩ ciao itirĩ ciarĩhwo ngarama nĩ thirikari. The unnecessary and disproportionate increment in the use of excessive force by Kenya's police service should be a concern to all of us. During the protests in 2023 and in 2024, over 125 young Kenyans lost their lives to police bullets. Up to date, no security officer has been charged and or prosecuted. The victims' families are yet to receive any form of justice. Rĩu nĩ morĩtie mabũrũri ma Rũraya manyitanĩre na mũingĩ wa bũrũri gũthing'ĩrĩria kĩhoto kĩa mũingĩ ũndũ ũmwe na gũthingatithia mwathanĩre mwega gũkũ bũrũri-inĩ. We urge the international community here represented who honor their values and commitment to the promotion of universal respect for and observance of human rights and fundamental freedoms as stated in the preamble to the UN Declaration of Human Rights to join us in condemning these acts and demanding an immediate cessation of human rights abuses and systemic statement of the diplomatic community that we stand for what is good for the country without fear of intimidation, without being blackmailed, without pretending to hail a king as having the best clothes when you can see that the king is naked. Na makiaria ciĩgiĩ kũmbwo werũ gwa kamĩtĩ ya ithurano na mĩaka IEBC, atongoria yani matarĩirie bata wa President RUTO kũmakuruhania mbere yanĩrĩire marĩtwa marĩa ekwendekithia nĩguo gũthingata gatiba ya bũrũri na gũtigĩrĩra andũ arĩa mekwanĩrĩrwo matirĩ na ũcuke. We urge all Kenyans and the diplomatic community in particular to monitor this process closely. Kenya cannot afford to get this process wrong because of the failure to consult with the rightful opposition and be able to seek meaningful and open concurrence. Kalonzo acagũrirwo rĩa mbere ta mũmbunge wa Kitui North mwaka-inĩ wa 1986 na agĩtuĩka mũnini wa minister wa waki na manyũmba. Oho Kalonzo nĩwe watongoragia mĩario ya ũiguano gatagatĩ ga atongoria a Sudan na gĩkundi gĩa SPLM kĩrĩa gĩacokire kũmba thirikari ya bũrũri wa South Sudan mwaka-inĩ wa 2011 thutha wa ũiguano ũrĩa wekĩranĩirwo kũrũmĩrĩra mĩario ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.